Niguo mbara ĩno yothe ithire ndĩrenda andũ aya atatũ moke. Wa mbere nĩ Bishop wa Rukemi nĩ kunanga CD ya rwĩmbo rwakwa mbere ya kĩgongona. Wa kerĩ nĩ Karango wa Mũraya tondũ nĩ ndamũheire nyĩmbo ciakwa nĩguo tũteithanie. Nake wa gatatũ nĩ Bishop Ben wa kanitha wa JCM nĩ tondũ wa kũiya kĩoneki gĩakwa kĩa ikũmbĩ iria Ngai. Ino ti mĩario yakwa ĩndĩ nĩ ya mũndũ wĩkene ta Apostle wa Toro wa Mathaa rĩrĩa agũkĩaragia akĩrĩ ceceni-inĩ ya Muoroto FM na rĩrĩa gũkoragwo agĩkĩhũngwo mahũri ũhoro wĩgiĩ ndeto iria agĩkoretwo agĩkĩaria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona nĩ magĩkoretwo na njikanĩrio ya mĩario mũno makĩria, na agĩkiuga atĩ nĩ kũrĩ na andũ aya atatũ magĩkoretwo magĩkĩmwagithia toro nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩmũhukithia kĩoneki gĩake kana cioneki ciake iria agĩkoragwo kana akiri nacio, agĩkiuga atĩ nĩwe warĩ mwambĩrĩria wa kĩoneki kĩa ikũmbĩ iria Ngai, no nĩ ũndũ wa mathĩna rĩkĩaga gũkorwo gĩgĩkinyanĩra no gĩkĩoererwo igũrũ nĩ mũndũ wĩkene ta Pastor Ben, agĩkiuga atĩ nĩ arenda gũkorwo agĩkĩrĩhwo. Nake wa Rukemi agĩkorirwo agĩkiunanga CD yake ya rwĩmbo na agĩkiuga atĩ akorirwo agĩkĩmiunanga mbere ya kĩgongona. Nake mũndũ wa gatatũ nĩ Karango wa Mũraya aikiuga akorirwo agĩkĩmũhengera nyĩmbo ciake na nĩgetha magĩkoragwo magĩgĩteithania, ĩndĩ gũgĩkĩonekana atĩ thutha ũyũ maũndũ matiagĩkorirwo magĩgĩikara ta ũrĩa wa Toro wa Mathaa agĩkoragwo agĩgĩĩta arajia, na tũgakĩhoka wa Toro wa Mathaa maũndũ maya nĩ magũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩmwagĩrĩra, kuona na mũthenya wa ira nĩ tũronete agĩkiuga nĩ gũkĩrĩ na mahoya ma kũrehe hamwe a kũrinũ marĩa maragĩkĩrĩ mwena wa Blue Springs mũthenya wa ira kwambĩrĩria mathaa ma hwaĩ-inĩ ma thaa 11, na oho akĩrĩ na kanitha wake ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩguo mwena wa Keno. Na mwĩroreri ngũmenyithia atĩ macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũkorwo ũgĩgĩ-subscribe na ũkĩhihinya notification bell, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho. Kudanagia tomae, ona Kenya kudio tomae.